Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Njatha-ini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10 kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Wasege na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witu anenehe. Twarugama haha turi gikundi gia atumia mathaithana na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, na makoragwo mari ma o mweri maria magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nituramukaribisha inyuothe eroreri aitu a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituramukaribisha inyuothe mugoka. We wi hau uratwirorera we TV-ini icio citu cieri, niturakwihoya ungikorwo wi na murwaru kuu mucii ona kana we wi murwaru, turagukaribisha ugoka mahoya-ini maya ni tondu hinya wa Ngai ni ukoneka, na Ngai uria twitikitie ni Ngai uhonanagia na Ngai wohoraga. Uguo twakwihoya ugoka uke na murwaru waku na waremwo ni guka witikie ati Ngai ni ekaga maundu manene. We munyiti ogeni ukihariria guka, karibuni sana.
Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Muratawa Gai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jadaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Gizire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered the long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Eroreri othe Amurata TV ni ndamugeithia muri haria hothe muthikiriirie na ndimwire ati ni tukugia ndugu riu ni turikoragwo hamwe hamaritwa jetagwo James Njuguna kana nutritionist Dr. Njuguna ngoragwo Thika Town, nyumba itagwo Kihanya Building. Ungioka hau ni hakuhi na Equity, wa pass Equity niho nyumba iyo itagwo Kihanya Building iri, na tukoragwo muno tugiteithia andu horo wa mirire miega, andu aria arwaru tukamiteithia na irio iriko magire gutigana nacio nigetha mahone, na ni irio iriko magire ku replace na icio nigetha miri yao ikare wega. Kwoguo eroreri ni tuikoragwo na inywe hindi ciothe muthenya wa Monday thaa 2 cia hwaini, na turikoragwo muno tukirikira uhoro wigie miri no itu. Tiri mundu tai na mwiri niki kiu gitumaga andu marware, turikoragwo tukiaririria ni ciega iriko ihotaga mundu muturire-ini na ni iriko icungagiriria na mundu ukiorwo ni muoyo wake, na kwoguo ni twikoragwo tukiaria muno horo wigie irio iria ingituteithia tutigekore mathina-ini macio ma ndwari. Kwoguo ni mukaribisha muno na ngwiciria ni murikoragwo hindi ciothe mujeteire Monday thaa 2 cia utuku nigetha tukaingira uhoro wa ndereti, tukwaririria uhoro wa kidney, tukagia na muthenya ucio tukaririria uhoro wa ini, uhoro wa sukari wa namba 2, uhoro wa sukari wa namba 1, uhoro wa growth ni kuma prostate cancer, benign kana tumor, nyondo, ndwari cia growth, maundu macio mothe nigetha tukauga niki gitumaga ndwari icio ciuke na niki mundu angirekete nigetha ahote kwigitira. Riu kwoguo ni uhoro wigie irio, twaragia uhoro wa irio, tutire herbalist, twitaga nutritionist, kwoguo twi ndagitari wa irio, twakiuga irio mundu arie ta ndawa. Wakana cia thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Muratawa Gai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe ngaigĩthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo.
na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga gutuike ati niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Guoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩra rĩothe ahinyĩrĩrie. Reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũri waria angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene, ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo eku kana Njatha-inĩ eku? Njatha-inĩ Church itura ria Ngomongo, umite miena ya rugongo ona miena ya Kianda, uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge uigirwo itura ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motugi.
waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
tondu saitani niendete nikugarura ngoro uthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro uthu umuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro uthu Uyoro ni thana maithori tondu wa miro iyuire ngoro ya mawega ona mihango ya kugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarikia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nikagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu mwathani ngai witu arogocwo ngai witu ni mwihokeku muno na ni mutugi muno wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni nawe ni mwathani nigetha tutungatire ngai uyu na tutungatire ngai uria we ngai mwihokeku ngai muiguatha na ngai mutheru maundu-ini mothe o hari uri uigue uiganire ni tondu mathaa maya nimo ngai atwitikiria gukorwo tukiingira live na nimo ngai atwihokeire na nimo ngai witu atuhete nitukoretwo tugithoma ibuku ria Ezekieli na nituthiite wega nituthomete nginya chapter 5 na tugathie na mbere na ibuku riri wega uria ngai witu atuthagathagiire tutikunoga na tutikurwo hinya
na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno twĩkuo kwa mahinda manyinyi, na twĩkuo nĩgetha tũteithie Ngai na tũgocithie Ngai ũrĩa we, na twambararithie Ngai ũrĩa twendete. Ithuĩ aciari aitũ matiatuonetie Ngai ũngĩ tiga Ngai ũyũ wa Isiraeli. Ona arĩa matũrerete matuonetie ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ona arĩa tũratungata nao matuonetie ũhoro wa Ngai ũyũ witũ, tondũ nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tuoye ndagĩka nyinyi tondũ nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno cia kũririkana ciana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ciana ciĩna mĩrimũ o ĩrĩa ĩmwe ngoretwo ngĩaria ũhoro wayo, na andũ nĩ hĩndĩ maretĩkĩra kumĩra, na ndiramenyete andũ mena ruo, no tondũ Roho wa Ngai nĩonaga na nĩ ateithagia andũ ake, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkaneneha mũno. Nĩ harĩ message nyitĩte cigana ũna, kwenda twambe tũkĩingĩra mahoya-inĩ nĩ tondũ wa kwambĩrĩria cũrĩ. Nĩ ngwenda ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũnyitithanie ũtungata ũyũ na tũhoe hamwe, tondũ nĩ wega kũhoera ciana ici. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire Saitani arekereirie kehũthĩre kiugo gĩkĩ mĩrimũ mũthuri kũrĩ ciana. Mwana wa mĩaka 9 agĩkorwo nĩ arekwo operation. Ndĩna ciana igĩrĩ cia mĩaka 9 irekwo operation, no ũmwe wa mĩaka 13 hau ũguo, nĩ ngũrora haha, na nĩ marekwo operation ya mũtwe, atĩ mena maĩ mũtwe. Ũkarigwo rĩu maĩ ma mũtwe moimire kũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ngagĩkena mũno mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ũguo nĩ nguonaga tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma kwambĩrĩria program itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, no tũiguanĩre twambe tũthiĩ keheri-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici, na nĩ tondũ wa andũ aya, tũmahoere na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgwetwo na mena itũmi ciao, na ngona arĩ o wega, na ngona tiga ndore ngona arĩ o wega nĩgetha aciari ao maiganĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ kahĩĩ ke haha njiguĩrĩire tha, kũratuĩka kena cancer ya rũrĩmĩ, na nĩ kana kanini, na rĩkorwo mwanguithia mũrigo ũyũ. Nĩ ngenire nĩ audio ĩmwe ndũmĩirwo nĩ mwarĩ wa Ithe witũ, na ndikwamba kũmũgweta rĩtwa, ya kũnyũmĩrĩria. Egũthomithagia ũhoro wa kahinya kau kanini tũroneka twĩ nako, atĩ nĩko Ngai ekũhũthĩra. He kiugo ahũthĩrire kĩritũ mũno, atĩ karũthanju karĩa Musa aingĩraga nako kwa mũthamaki-rĩ, karĩ gathanju o ũguo, no nĩko gekaga maũndũ marĩa manene. Ũguo ngakena nĩ kũmenya hena andũ Ngai athurĩte, na andũ mena ruo, na andũ mena mwĩto wa Ngai, na arĩa angĩ ona twakĩaria rĩu, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ciana nĩ ithatũ, nĩ harĩ ciana igĩrĩ ciĩna maĩ mũtwe, na mwana ũmwe wĩna rũrĩmĩ rwa cancer ya rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ana, no ũcio ũngĩ ena cancer ya nda, na nĩ mwana ũtakinyĩtie 18 years. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio, na Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ithuĩ
twahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa twerirĩria gũthambio nayo nĩwe. Nderirĩria gũtherio na thakame ĩno nĩgetha hote kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa ciana ici ndũmĩirwo message igũrũ rĩao. Nĩ ciana 4 ciĩna maruo manene, na tũkĩingĩra ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tuona nĩ wega twambe tũtege ciana ici moko-inĩ maku, rĩkorwo rĩrĩ ihoya ritũ rĩa kũhingũra ũtungata ũyũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kũngĩkinyanĩra mwĩto ũyũ nĩ waku rĩ, kũngĩkinyanĩra nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa rĩ, kũngĩkinyanĩra nĩ ũnjũĩ no ũhũthũ na wonja wakwa rĩ, ndikwenda wiki ũndũ nĩgetha andũ aya atĩ mamenye kana manjiũkie, reke maikare o ũguo maikarĩte. No naguo wĩra waku Ngai rĩ, nĩ ngwenda ũira waguo. Atĩrĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũthaitha ũthikĩrĩrie. Nĩ ndanerirĩria kũruta wĩra menyekane nĩwe ũnjĩtĩte na nĩwe ũthurĩte. Ihinda rĩu nĩ ithiru, kendute wĩra ngũkenie we wĩ Ngai, kendute wĩra ngũtĩithie we wĩ Ngai, ngũgocithie mũro wa riũa, ngumbũre gũkũ thĩ nĩgetha ũkanyumbũra igũrũ. Ĩno ĩhanĩtio tarĩ hĩndĩ ya ũhonokio mwerũ, tondũ maũndũ marĩa ndĩraigua na marĩa tũrona na andũ aya aku nĩ maũndũ merũ mũno na maũndũ maritũ. Ngai nĩwe tũrarĩria, tega gũtũ gwaku mwathani ũyũ. Githĩ tiwe warĩ na Musa rĩrĩa woigire nĩ ũkũnina kĩrĩndĩ, agĩkwĩra na ũkĩigua, githĩ ti gũtũ gwaku wamũtegeire? Musa ũcio ndatũũraga, nĩ ithuĩ twĩho. Agĩkwĩra wona wanina ndũrĩrĩ ciothe, wanina andũ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ciriugaga ndũrĩ ũhoti. Githĩ to Musa ũyũ warakarĩte, agĩkwĩra tiwe watũmĩte andũ aya magĩe mahu maciarwo? Githĩ mũtiagĩtiranagĩrĩra na Musa rĩrĩa maũndũ me maritũ mwena wa Musa ũkamũtirĩrĩra? Rĩrĩa warakara na marakara maku mei mũno, wathikĩrĩria mũgambo wa Musa ũkarakarũka? Githĩ ti gũtiranĩrĩra mwatiranagĩrĩra na ndungata ĩno? Ngai nĩ ũgwĩtĩkĩra kũndirĩrĩra ihinda rĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ kwĩna ruo na kĩeha na maithori. Ici nĩ ciana nyinyi ndũmĩirwo thimũ ciacio na namba ciacio na mbica ciacio. Kansa ya rũrĩmĩ rĩ, mwana wa mĩaka 16 rĩ, arutĩte kũ? Nĩ njũĩ mĩrimũ nĩ yonekaga nĩ tondũ wa ũremi witũ. Mwana ũyũ ũremi wake nĩ ũrĩkũ? Githĩ tũtiakwĩrire mũthenya wa Sunday na mahinda marĩa tũkoretwo twĩho, ũtuonia harĩa tũhĩtĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu? Mũtwe maĩ rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ Ngai ũyũ, ta njĩra atĩrĩrĩ mũrĩithi mwega, mwana ũtakinyĩtie mĩaka 15 rĩ, maĩ ma mũtwe maikaraga ha?
Ngai githe ndũrĩ Ngai, githe ndũrĩ hinya mũingĩ. Kansa ya leukemia rĩ na maĩ ma nda harĩ mwana rĩ maroima kũ kũrĩ ciana ici? Nĩ niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ kana nĩo? Nĩ thĩ kĩgeranio-inĩ kana nĩ aciari? Nũũ wĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũrũgama mwanya-inĩ? Akorwo nĩ niĩ rĩ ndũkĩhotanĩre Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, honeria ciana ici. Niĩ ndĩrakwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ ndirĩ ready gũthika mwana ona ũmwe ũrũgamĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona ndirenda kũigua nĩ makuĩte, na ndikwenda kũigua ciana ici nĩ ikuĩte. Mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo arahũrirwo rĩ nĩ ĩkuĩte mĩrimũ ĩno. Mĩrimũ ĩno ĩho thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩyo. Ngetĩkia ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ gũtwĩkĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twitũ Ngai witũ, nĩgetha tũtorie ndamathia na njĩra ciake ciothe. Githe ndũrĩ Ngai. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ rĩ tũĩkaine atĩa? Danieli oĩkaine ta mũndũ mũthingu wa Ngai, na igũrũ rĩkĩruta ũira rĩkiuga Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Jeremia okĩrĩrwo nĩ mũthamaki Jehoiakimu, githĩ ndwamahithire hamwe na Baruku? Wahithaga Jeremia etau, wahithaga Baruku etau, na mwĩto wake warĩ wa Jeremia. Githĩ ndwamahithaga nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe? Githĩ we tiwe Ngai ũrĩa ngĩtĩkĩtie? Githĩ ndwanahotanĩra ndungata ciaku cia tene? Githĩ ndwanarũĩrĩra andũ aku na njĩra ya kwĩgocithia thĩinĩ wao? Ngai njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre ciana ici tha iria ciothe irĩ mathibitarĩ cietereire operation. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge aya marĩ na maruo matarahutĩka. Nĩ kũrĩ mũtumia ũnjĩrire arara akiuga mbu, na ruo rũrũ rwageria gwethwo rũtironeka, no ena ruo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Kaĩ Saitani wariganĩrwo nĩ watoririo mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩ thakame ya gatũrũme? Ndũreke ngũririkanie. Ka Saitani wariganĩrwo thugundo ici ciothe ũrathugundĩra kusimu na mĩrimũ ĩno ũrarehera andũ a Ngai. Nĩyo mũrũ wa Ngai ahũrĩirwo mĩtũnda mĩingĩ mũno akĩhũrwo nĩ tondũ wa gũkua mĩrimũ ĩno. Tiga kũriganĩrwo Saitani atĩ watoririo tene na ũhoro waku wathirire tene. Jesu mũrũ wa Ngai ngũririkanie ciugo iria igire mũtharaba-inĩ, oigire wĩra nĩ warĩka. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ twĩtĩkĩtie wĩra nĩ warĩkire. Honeria ciana ici, honeria ciana ici mũrĩithi ũrĩ tha, mahonie mekũrĩa marĩ. Honeria athuri aya, honeria atumia aya, honeria nake na airĩtu. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia, wĩtagwo Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakena nĩ kwaranĩria nawe na gũthikĩrĩria. Ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ reke wĩkwo igũrũ, tondũ nĩ uge waku na nĩ ũndũire waku.
aria marwarite mirimu ya mawaganu ni ndahera mawihia na mawaganu mao aria marwarite mirimu ya kigeranio reke mahituke kigeranio aria mari ndwari-ini mwathani eheria ndwari ici na mirimu yothe ona ya irumi ni uninaga we Ngai thakame yaku ni njigu mutharabaini Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai hotanira kigongona giki tondu nikio keigirirwo murigo wa mirimu ino mirimu miritu ni jariti uhoro wayo na yukite na undu wa magongona ma ndamathia Saitani akehitha mirimu-ini nigetha nina ruciaro rwitu anini atumia na athuri anini anake na airitu na ciana nyinyi no ni thengio ni kuguurio ndu uyu Ngai tondu nitukurugama mwanya-ini na ithenya-ini wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia utheru andu aya magomanite turi nao TV-ini na aria turi nao woro-ini ya YouTube othe me guoko-ini gwaku Ngai ari othe mari na arwaru na aria arwaru ndamambarariria moko utuku uyu wa muthenya wa umuthi ngimetirio honi uria umanaga na kuruwe muriithi uri tha murungu uri hinya ngimetirio torania waku uria utacenjagia na utagarurukaga ni tondu wi Ngai thani ciaku no tugine waku na kuhonania ni gwaku githi uyu ti wira wa moko maku ndukigocithie naguo no tige kureka nyarirwo ni ndamathia Ngai wi Ngai utacenjagia no utagarurukaga githi nie ndire wira wa moko maku ndugithikiririe na unyamukirie ndakaya we Ngai wa iguru githi ti ruciaro ruru ndirakaira rwa mundu wanja ruru ndamathia yihitiire ruciaro ruru Saitani yihitiire githi na nie ndiakirugama ithenya-ini na mwanya-ini iguru ria thakame ya gaturume iria etoragia ndamathia ni ndetikia thakame ino niyo ina hinya ni ndetikia thakame ino niyo ina uhoti ya guthambia na gutheria mirimu ino yothe kumomora tubakuri tutu tuothe na gututaruranga na gututura marima twa ndamathia mirimu ino itikenetheke thiini wa ritwa ria Jesu wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai ukuhonania daimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru njitikitie hinya wa utatu mutheru ngetikia hinya wa thamaki wa iguru ngetikia kiugo kia Ngai kiria njaragia uhoro wakio ndo uhoro wa honokio uria njaragia uhoro waguo riri ni ihinda ria kuohora aria othe mohetwo riri ni ihinda ria kuhoera aria othe arwaru ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu na utheru we Ngai uthamakaga guku thi na ugathamaka matu-ini ritwa riaku rirogocwo thamakaga iguru ria iria na ugathamaka rungu rwa iria tondu witagwo Ngai na thi yothe ni yaku Jesu muthamaki wa thamaki munene wa nene urotugira muno urwambarara muno ndakwenyihiria ni tondu wa kunjiguirira tha ndakwenyihiria muno we wanyamukiria ndakaya ni thengio ni kuigua ihoya riri ni thengio ni kunjitikiria njaranirie nawe ni thengio ni kunjitikiria nyingire gwaku Mwathani ndaringaringa murango wa hingurira Jehova we niwe Ngai na riu nirio ritwa riaku no tuire torio turaga tondu wi Ngai ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uthamaki ni waku na hinya ni waku no torania wothe ni waku
ndakwambararia muno we Mulungu mwene thayu we mwene hinya we mwene uhoti ndakwinyihĩria muno arahũra arĩa othe arwaru Jehova marahũra itanda-inĩ ciao o harĩa mũndũ arĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa rĩ ndarekereria hinya wa kũhonania uma gĩtanda-inĩ kĩu na wĩtĩkie Jesũ nĩ mwathani na nĩwe wa kũhonia na nĩwe wa kwarahũra mũthuri ũyũ tiga kuohwo nĩ mũrimũ wa ũndũire mũtumia ũyũ ndũkuohwo nĩ mũrimũ wa ũndũire ciana ici itikuohwo nĩ mĩrimũ ya magongona marutĩirwo kusimu nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengio nĩ kũiguo igũrũ rĩrĩ nĩ thengio nĩ gwĩtĩkwo kwa baba witũ nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ nĩ wanyamũkĩria ndakaya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Mũrungu ũrĩ thayũ we Mũrungu ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrwambarara gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ kũhonia ciana ici nĩ njetereire ũira kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara we wĩgocithagia na ũkeyonithania nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru Jesũ wĩ mwagĩrĩru Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio nĩ tha ciaku nĩ thengio nĩ gũtũthaithanĩrĩra nĩ thengio nĩ gũtũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria tũhũthĩre rĩtwa rĩrĩ rĩaku tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩ rĩtoragia ndamathia na rĩgatoria caitani rĩgatoria mũcukani na rĩgatoria nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra tũtigithũkanie na iroto njũru mwathani tũtigithũkanie na iroto cia ma spiritual husband na ma spiritual wife tũtigithũkanie na iroto cia kuma kwa ngoma iroto cia kuma rungu rwa iria iroto cia kuma tũburi-inĩ cia kuma ũgonoragũri-inĩ tũtigithũkanie na iroto ici Ngai tigithũkania athuri aya na iroto njũru cia kuma kusimu tigithũkania atumia aya na iroto njũru cia kuma kwa ndamathia mehererie maroho ma spiritual husband na spiritual wife matigithũkanie na maroho maya mwathani mogonoragũri maroho ma kuma tũburi-inĩ tigithũkania na andũ na iroto cia andũ arĩa mamatigire tene na andũ arĩa makuire tene arĩa maciaranĩirwo nao na arĩa metanĩtio nao Ngai matigithũkanie nao matigithũkanie na maroho maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya matigithũkanie na maroho maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩguũrĩtie na ũkeyonania rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno nĩ thengio nĩ kuohora aya mohetwo na mĩnyororo ya ndamathia aya mohetwo na mĩnyororo ya ndaimono nĩ thengio nĩ kũmohora nĩ thengio nĩ kuohora athuri aya nĩ thengio nĩ kuohora atumia aya nĩ thengio nĩ kuohora anake na airĩtu na ciana nyinyi ona nĩ thengio nĩ kũhonania ndahiro tungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme njaitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya kũrĩa kũrĩ ũhoti na kũrĩa kũrũaga mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ngetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ngetĩkia wĩ Ngai hinya witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte prayer request ya mĩrimũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mekũruta ũira wa tũnua twao moige Jesũ nĩ ahonanĩtie moige Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ aiguĩte ihoya nĩ amũkĩrĩtie twakaya nĩ atũhingũrĩire twaringaringa tũringaringĩte nĩgetha tũkũhe mathĩna maitũ maruo na mĩrimũ ĩrĩa tũrĩ nayo ũtũhonie tu nĩ tondũ wĩ Ngai honia athuri aya honia atumia aya honia anake na airĩtu ona ciana nyinyi mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mahote gũgũtungata angĩ nĩ mohetwo nĩ ndini angĩ makohwo nĩ ũndũire na maũndũ matiganĩte Jehova maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ andũ aku ũyũ nĩ wĩra waku
nĩ wĩra wa moko maku. Ngai wakwa mwathani wakwa twĩ harĩ we, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe ũhoti witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene riri, nĩ thengio mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩroneneha mũno, ũrogocwo na ũrogotĩĩwo mũno na ũrogokumio. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũikarĩte mwena wa ũrĩo wa Jehova Jire, mwena wa ũtoorania na ũhotani. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno, Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Ndeiga harĩ we ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai, na ũhotanĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhotanĩre twĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũhotanĩre tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Muthoni kayo komire. Muthoni. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Morata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Theophilus TV, Morata wa Ngai.
ciana no muikarite o ginya mukire ginogamite yuka ituruthi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Manitio jae no mumeui no Ngai akwa wenda kikaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire igũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe.
okete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe kuthino kuruta cira na kĩoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega twĩ hamwe mũno na nĩ wega mũno nĩ andũ arĩa makiragĩrĩria mũndũ wa gũkirĩrĩria nĩ mwega mũndũ wa kũũmĩrĩria nĩ mwega nginya na arĩa makiragĩrĩria mĩtambo-inĩ arĩa makiragĩrĩria TV-inĩ Ngai amũrathime arĩa metagĩrĩra ũhoro ũyũ matiwetagĩrĩra nĩ gũtũthũra kana gũtũmena kana nĩ gũthũra ũhoro wa mwene matwetagĩrĩra nĩ kwenda Ngai na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na Ngai ndegũcenjia ona kana agarũrũke nĩ wega nĩ tondũ woguo twanyitanĩra ihoya rĩa ciana icio ngĩtĩkia Ngai no egwĩka ũndũ na ngetĩkia Ngai nĩ ekũhotana nyenda gũikara ngĩroraga inbox ngĩrore kana kũrĩ message ingĩ ciagĩũka rĩu tũrarora message cio tungata na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ hallelujah amen nĩ thengio andũ acio maroiga nĩ ngatho mũno nĩ kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩao na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno no tũthiĩte wega ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ngatho ũyũ anjĩra nĩ etĩkie mwana wake nĩ ahona ũyũ anjĩra nĩ etĩkia nĩ atoranĩrio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati na mahinda-inĩ ma mũtino
no ithuĩ twĩ mahinda-inĩ ma kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire. Tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kwambararia ngai cia thĩ, tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa gũtũũgĩria ngai iria ndongu kana iria thĩni. Twĩ ihinda rĩa kwambararia Jesu Kristo ũrĩa we wambirwo mũtharaba-inĩ, na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ũguo twĩ ihinda-inĩ rĩa gũtĩithia Ngai. Nĩtũrathomire thĩinĩ wa Ezekieli 5, na nĩ ngwendaga mũthenya wa ũmũthĩ tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa kidogo sana. Nĩngwenda tũthikĩre thĩinĩ wa Isaia 7, tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 18. Isaia 7 kamũra-inĩ ka 18, na nguonaga nĩ tũkũmĩrĩkia kuma hau 18 na ibuku rĩrĩa Jeremia 7 rĩna ũrutani mũritũ mũno, na ngwĩciria o tũgĩthiaga na mbere na gũthoma no tũkũrĩhutahutia hihi, no tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 18. No ngĩhota kũrĩthoma rĩothe tarĩthome, tondũ nĩ ngwambĩrĩria 18 ndĩkie, no nawe no wambĩrĩrie verse 1 nginya 17 nĩgetha ũnyite ũrĩa tũrenda kuga ũhoro wa rũrĩnji. Nĩndĩrona andũ manyandĩkĩra kĩhunjio kĩu nĩ kĩritũ, na ndamenya nĩ ngũkĩhũthia na reference cigana ũna. Nĩ Isaia 7:18. Nĩ mabuku ma mothe me mũtwe, rĩu ndimenyaga nĩ atĩa no kaigĩa kĩo mwega. Isaia 7:18, no ũthome yothe kwambĩrĩria 1 nginya 17, no ithuĩ reke twambĩrĩrie haha 18. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Ngai witũ aroiga. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũcio Jehova nĩakoigĩra ngi iria irĩ o mũthia-inĩ kadathoma atĩa hihi. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũcio Jehova nĩakoigĩra ngi iria irĩ o mũthia-inĩ kũna wa njũĩ cia Misiri mĩrũri, aciĩte naiyũ na ete njũkĩ iria irĩ bũrũri wa Asuri. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Nacio nĩ gũka igoka ciothe ciũmbe ihuhi-inĩ iria irĩ igaragaro, ona mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga, ona mĩigua-inĩ guothe, o na morĩithio-inĩ mothe. Ũguo Jehova nĩarekagĩrĩria njũkĩ na akarekereria ngi. Bwana asifiwe sana. Ũkona bũrũri nĩ wagithio thayũ nĩ ngi. Na ngi nĩ ũgwati na nyenje, tondũ itiũĩ kwa mũthamaki. Nyenje kwa mũthamaki ikinyaga mbere ya chef. Mwathani arogocwo. Ngi ikinyaga metha-inĩ ya mũthamaki mbere.
ugai amen. Na ndikwenda kwaria na njira nditũ mũno, tũtikarituhĩrwo. Bwana asifiwe sana. Koherethu nĩ arĩtie ũhoro wa ngi, akoiga ngi ĩmwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki, nĩ tũmaga maguta macio maikie kĩhera kĩũru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩgũthingitha, nagi itikorwo na thĩna. Njũkĩ cia mĩaro cia ndwaro-inĩ cia mahiga itikorwo na thĩna. No we ta mũndũ nĩ ũkorwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Atĩ nacio nĩ gũka igoka ciothe ciũmbe ihuhi-inĩ iria irĩ igaragaro, ona mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga icio njũkĩ nagi, ona mĩigua-inĩ guothe, ona morĩithio-inĩ mothe. Rũru ruothe warora ũkarora ũkona rwahumbwo nĩ ngi. Ũhoro wa Ngai gũconorithia andũ arĩa matarĩ ake nĩ ũhoro mũhũthũ mũno. No ũmbwo nĩ ngi toranunga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũingĩre harĩa ndĩrenda ũhoro-inĩ wa rwenji rwa Jehova thĩinĩ wa raini-inĩ ya 20. Mũthenya ũcio Mwathani akenjana na rwenji rwa ũhoyo. Ha nĩho ngwendaga ũnyite mũno. Rũrĩa rũtũire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũĩ rwa Farati, naruo nĩruo mũthamaki wa Asuri. Enjane naruo mũtwe o nginya rũcuĩrĩ rwa kũgũrũ. Ningĩ rwenji rũu rũnine nderu ciothe o gũcinina biũ. Mũisiraeli angĩenjirwo nderu mwena ũmwe wakoragwo arĩ ũndũ wĩ thoni mũno, na wakoragwo ũrĩ ũndũ ũtarĩ mwega, ũgakorwo arĩ ũndũ wa gũconorithia mũndũ. Na nĩ ũkũririkana he mũthamaki ndagũthomithĩtie ũhoro wake, woigire Aisiraeli othe manyitwo mahingĩrwo menjwo nderu mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Menjwo nderu mwena ũmwe, na nĩ ndagũthomeire maandĩko kũrĩ ndagũthomithĩtie ũhoro wa njuĩrĩ ĩno andũ menjaga ya mũhũko. Mũhũko nĩ andũ arĩa arume, nĩ andũ arĩa makoragwo methereirwo agũthiĩ kũinĩra ngai cia mĩhianano. Ũguo ona mũndũ wa kwendio mũhũko ũkamba gũkunya mahiga ũkamũria korathomire karĩkũ, tondũ wĩho thĩinĩ wa maandĩko na ndĩ mũthomeire ũhoro ũcio. Na niĩ ndĩrarikana nĩ ha ndĩmũthomeire ũhoro wa kwenjwo mĩena, twathomire ũhoro ũcio na inyuĩ, na ngĩmũthomithia mũno ũhoro wa kwenjwo mũhũko. Ona mũndũ rũme mwenje mũhũko rĩ, ũkamenya nĩ ngi kana wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũgatinde ũkĩũria na ndagakũmakie, mwĩrĩ nĩ Bishop Gĩthiri ũroigire, na arũmagĩrĩra maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũconorithio nĩ mũkinyu. Ũrĩrai marakara ma Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũhoro wa gũconorithio nĩ mũkinyu. Atĩ mũthenya ũcio Mwathani akenjana na rwenji rwa ũhoyo. Rwenji rũrũ na ti rwake nĩ kũhoya akahoya Mwathani mwene indo ciothe, rũrĩa rũtũire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũĩ rwa Farati. Nĩ tũthomete ũhoro wa njũĩ ici. Naruo nĩruo mũthamaki wa Asuri. Ũguo mũthamaki ũyũ nĩ kũhũthĩrwo akahũthĩrwo. Na ũhoro nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana.
twathiaga na hau mbere ejana na ruo mutwe o nginya rucuire rwa kuguru ningi rwenji runine nderu ciothe o gucinina biũ mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ kũrĩ andũ menjuĩrĩ gũkũ moko mũno na gũkũ na magũrũ gũkwenjwo nĩ Ngai ũrore na hamwe we kũrĩ andũ me materu maingĩ na ti njũru nderu tondũ gwĩciria nĩ gũkĩringanaga na ũrĩa kwanyu gũkĩhana ta rĩu ithuĩ ona no njuĩrĩ ya mũtwe tu tũrĩ no nĩ ũthiĩ ũgagĩkora moko rĩ mwathani gĩthirĩ nĩ ũrĩ ona ndirĩ ona kamwe mwathani gacuĩrĩ ka guoko tareke ngwĩre ona ga kũgũrũ ndiũĩ kana nĩ thĩ ndirigĩte kũrora na kwĩ rĩrĩa tũhakaga maguta tũmere andũ tũgũrũ tũhana twathitoo mwathani gatirĩ gacuĩrĩ ona kamwe no nĩ kũrĩ andũ maihũirie njuĩrĩ magũrũ gakwa gatirĩ ona kamwe Ngai wa igũrũ mwathani tũnjiguĩrĩre tũkorwo twĩ tũhunyũku tũgũrũ tũtũ na tũtũ tũtungataga Ngai ona hatirĩ gacuĩrĩ ti kaba hangĩkĩrĩ narĩ twĩre andũ a Ngai mwathani arogocwo ihinda rĩa gũconorithio rĩakinya tũgũconorithio nginya mĩtari ĩno nginya mĩtharigo ĩno Bwana asifiwe sana hatirĩ kĩndũ ona gũkũ tũcuĩrĩ gũkũ gũtirĩ ona tũtari twakwa andũ Ngai nĩ kwĩringĩrĩria tũtũ nĩ kwĩringĩrĩria nĩ harĩa Ngai onire ndoima mũndũ ũyũ wakwa tũtũru na nĩ ekũgerera ruo-inĩ nĩ arĩiragwo mũno Ngai agĩcoka akĩnyima gathauti akĩhe gathauti kegega gatiarĩ kĩrĩ ũguo tondũ nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ andũ me tũthauti twĩho na rĩngĩ ũgakoraga mũndũ nĩ deputy president no ena gathauti gatahana ka deputy president ũgakoraga mũndũ nĩ president no ena gathauti kahana gũtirĩ ũndũ ũtarĩ haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ihinda nĩ rĩgũkinya tũthome maũndũ macio Bwana asifiwe sana no niĩ haha hatũcuĩrĩ nĩho hamakagia na ti kwenja nĩ tũnyũi andũ akanyũi-rĩ mũtigecirie nĩ mũkuona wĩra gũkũ Bwana asifiwe sana mũthenya ũcio mwathani akenja na rwenji rwa ũhoyo rũrĩa rũtũire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũĩ rwa Farati naruo nĩruo mũthamaki wa Asuri nĩ ũrathi ũkĩhinga athamaki magĩconorithia wĩra wa Ngai enjani magĩconorithia wĩra wa Ngai Ngai agĩconorithia andũ arĩa aganu ndirikana wanyita Bwana asifiwe sana o nginya rũcuĩrĩ rwa kũgũrũ na we wĩrore kana nĩ ũrĩ kĩrĩa nĩ wĩrore kana nĩ ũrĩ njuĩrĩ cia gũkũ na cia magũrũ nĩ kũrĩ andũ arathime na njuĩrĩ icio na ti njũru ndiroiga nĩ njũru ti kũhũra ndĩrahũra njuĩrĩ icio rũrutani-inĩ wa Ezekieli 5 na no tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa reference ĩngĩ na nĩ twĩrwo haha nĩ Wanjirũ Hanuni nĩwe wenjithirie ndungata cia Daudi nderu rwere rũmwe ũyũ Hanuni nĩ tũkũmũkinyĩrĩra nĩ ũgũtwĩra maandĩko macio harĩa marĩ tondũ nĩ reference ĩmwe itũ Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ningĩ rwenji rũu rũnine nderu ciothe o gũcinina biũ njuĩrĩ ĩno ĩrendwo atĩa nayo ndiũĩ kana nĩ wathiĩ kwenjwo handũ wĩ mũthuri thitima ikora na gũtirĩ generator alafu igakorwo rĩngĩ nĩ kũrĩha matekũrĩhĩte ũguo itigũcoka narua no nĩ ũkwenjetwo mwena ũmwe alafu rĩngĩ ũkorwo kwenjagwo ngũrũtũ kiparangũtũ ũkorwo kwenjetwo kahinyio biũ
na njuĩrĩ yaku ikinyĩte haha na thitima nĩ ciora. Ihinda rĩa mũndũ gũconorithio nĩ Ngai rĩakinya. Nĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩ ũgwati, na ihinda rĩa mũndũ kwambarario nĩ Ngai rĩakinya. To nginya Ngai ahũthĩre thayũ agĩũka gũkwambararia. Ngai nĩ ahũthagĩra violence orotereirie harĩ we akwambararie na agũtũgĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩra, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na ũhoro wa mũthamaki ũyũ wa Ashuri nĩ ndĩrenda wĩcirie na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩ tũkaũ-discuss rũciũ, tondũ ndakũ-highlightĩra ũguo, no nĩ ngũgũtigĩra kĩbarũa kĩa mũthamaki ũyũ wa Ashuri, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio Mwathani akenjana na rwenji rwa ũhoyo rũrĩa rũtũire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũĩ rwa Farati, naruo nĩruo mũthamaki wa Ashuri, enjane naruo mũtwe o nginya rũcuĩrĩ rwa kũgũrũ, ningĩ rwenji rũu rũnine nderu ciothe o gũcinina. Nĩ ngwenda kwamba gwĩkĩra star hau, tondũ nĩ ngwenda nyone andũ aya Ngai megwĩciria atĩa, megwĩka research ĩhana atĩa, roho wa Ngai ekũmatungata atĩa. Na ndũkaingĩre Google-inĩ tondũ nĩ tũkũranwo, ingĩra maru-inĩ ũheo ũũgĩ ũrĩa guo. Niĩ ndithomithagia na Google, tĩnjiĩre gĩthũngũ kĩa Google. Niĩ handũ ha ndondoire na Google-rĩ, ke ndondoire na gĩkũyũ gĩakwa. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 21, no 22 na 23 ĩgũkorwo ĩrĩ mũgendi tũrĩkie. Na mũthenya ũcio nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ akarĩithia o mori ĩmwe na ng'ondu igĩrĩ. Na nĩ gũgacoka gũtuĩke atĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa iria rĩgakorwo rĩingĩhĩte rĩrĩa igakamagwo, mũndũ ũcio akarĩaga ngorono, nĩ gũkorwo ngorono na ũũkĩ nĩcio ikarĩagwo nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgatigwo atũũre bũrũri ũyũ. Reke twĩcirie ũhoro wa ngorono ĩrĩa Ngai aheirwo kwa mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu. Reke twĩcirie ũhoro wa ũũkĩ ũrĩa mũndũ wa Ngai arĩaga ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, tondũ irio ciake ciarĩ ngigĩ na ũũkĩ wa hako. Na ngigĩ-rĩ, ũmenye ihana itono, na ndiramenya kana ũmũthĩ ngigĩ icio nĩ irĩagwo kana itono icio nĩ irĩagwo. Mwathani arogocwo. Reke ngũthomere 23 ũigue. Na nĩ gwakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio na nĩ gwakinya mũthenya ũcio atĩrĩ, atĩ kũndũ kũrĩa guothe kwarĩ mĩthabibũ 1,000 ĩngĩendirio cekeri 1,000-rĩ, nĩ gũgakorwo o mĩtĩ ya mĩigua ona cong'e, tondũ nĩ mwarumwo. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya na kana nĩ ũrĩ wataũkwo, kwĩ hĩndĩ mwagethaga irio igakinyanĩria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Kwĩ hĩndĩ mwagethaga irio na igakinyanĩria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũrĩagĩra irio ciothe mũgũnda igathira. Na nĩ ndĩrakenirio nĩ Ngai mwaka ũcio ũrathirire, tondũ nĩ ndahotire kũgetha waru ngũnia 60 mũgũnda-inĩ wa ĩka ĩmwe, na kwahandĩtwo na riũa, kwahandĩtwo kuma December 12 last year, na waru ici ikĩgethwo waru nyingĩ mũno, ngũnia 60, na Ngai agĩkĩndeithia ngĩgĩtwara mĩciĩ ĩrĩa ndacitwarire. Mbembe nacio ndanakĩgetha ngũnia nyingĩ. Niĩ Ngai nĩ aheaga irio cia kũheana, na mĩciĩ ĩrĩa tũheaga nĩ aira, ũguo nĩguo. Na ndimendagĩria kĩndũ itekaga, ndimekagĩrĩra ngari maguta magĩre irio.
tondu cirutaga mugunda na ngacirehe guku nigetha megirire guku. Tariu ni hete mĩciĩ 15 mĩciĩ 15 ya ciana cia ndigwa, ngamahe o mũciĩ ngũnia 5 na kũngĩngĩheana waru ngũnia 1. Ona hĩndĩ ĩmwe mũruti wa wĩra wakwa njũrire, nĩ irio ciaku anjĩrire, irio ciaku nĩ ciagĩraga nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ amenyaga no ciake nĩ cia kũheana. Tarĩu waru icio ndiacamire ona ĩmwe, no nderagwo nĩ andũ ciarĩ na mũtutu mwega mũno na Ngai agakĩgocwo. Na nĩndaririkana na nĩndaheanire makanitha-inĩ, na to kanitha ciothe ndaheanire, Mwathani arogocwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, atĩ na mũthenya ũcio nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ akarĩithia o mori ĩmwe na ng'ondu 2, na nĩ gũgacoka gũtuĩke atĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa iria rĩgakorwo rĩingĩhĩte rĩrĩa igakamagwo, mũndũ ũcio akarĩaga ngorono, nĩ gũkorwo ngorono na ũkĩ nĩcio ikarĩagwo nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgatigwo atũre bũrũri ũyũ. Ta thikĩrĩriai-inĩ atwendithĩri, na nĩ gũgakinya mũthenya ũcio atĩrĩ, atĩ kũndũ kũrĩa guothe kwarĩ mĩthabibũ 1,000 ĩngĩendirio cekeri 1,000-rĩ, nĩ gũgakorwo o mĩtĩ ya mĩigua ona cong'e, na mũndũ ũrĩa ũkagera kuo agathiaga agwete mĩguĩ na ũta, nĩ gũkorwo bũrũri ũcio wothe ũkaiyũra mĩtĩ ĩyo ya mĩigua ona cong'e. Gĩkĩ nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo, ariũ na aarĩ ithe witũ, ta njokeriai, nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo. Nacio irĩma ciothe iria ciacimbagwo na macembe tene, kũrĩa gũtetigagĩrwo mĩtĩ ĩyo ya mĩigua na cong'e-rĩ, gũgatuĩka o gwa kũrĩithagio ng'ombe na gwa kũrangagwo nĩ ndũũru cia mbũri. Mwathani arogocwo mũno. Ũrutani ũrĩa wĩ haha nĩ mũritũ na ũkĩte na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũngĩkaigua handũ hagwetwo kũmera cong'e, ũkamenya kĩgongona kĩa Ngai kĩna thĩna na handũ hau, na ũkamenya hena ruo, andũ acio maragererio thĩinĩ waru. Kwaya gũkorwo njuĩrĩ ici cia magũrũ nĩ ihurunjũkĩte mĩgũnda-inĩ itũ. Kwaya gũkorwo hihi njuĩrĩ ici cia nderu nĩ ihurunjũkĩte irĩma-inĩ kũrĩa twarĩmaga na macembe na gũkoima irio. Kwaya gũkorwo njuĩrĩ ici cia mũtwe ici mwenjani oire nĩ ihurunjũkĩte igakinyĩra nyũmba-inĩ cia ũthamaki, athamaki makagũrũka makahatĩrĩria andũ arĩa marĩ ao. Ndũĩ ndingĩgĩteng'ũra ciothe. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mũthamaki ũyũ wa Ashuri aratwenja na matharaũ tondũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, tũkagerera maũndũ-inĩ mataragocithia Ngai, akerwo erwenji atwenje nĩgetha tũgio nĩ thoni tũcokerere Ngai witũ. Ndiũĩ kana no ambĩrĩria rĩu kũnyitithania A na B na C, nĩgetha mũthamaki ũyũ wekĩrwo haha wa Ashuri-rĩ, na njuĩrĩ cirenjanwo mũtwe itiramenyekana kũrĩa irahurunjũka igathiĩ-rĩ, kũrĩ ciĩrĩtwo cikio mwaki-inĩ-rĩ, kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũmũhete rwenji atwenje nĩ tondũ wa ũremi witũ mũthamaki ũyũ wa Ashuri. Mwathani arogocwo.
kwaya gukorwo muthamaki uyu wa Ashuri matharau maria namo makwenjana ni marurire fulani tondu ni rutikanu ni Ngai. Muthamaki wa Ashuri ene muraigwa kwaya gukorwo muthamaki wa nengerwo rwenji ni aconorithie kigongona kia Ngai. Githe njuire ndi gukihurunjuka kundu guothe ni kwikũnganio, ni kwigucokanĩrĩrio. Ariũ na arĩa ithe witũ igucokanĩrĩrio nũ? Kundu kuria kurarithagio ng'ondu ngiri nyingĩ kwaya gukorwo muthamaki uyu wa Ashuri niwe uraheo hinya nigetha akunine ng'ondu cianyu ithire, mbũri cianyu ithire, ngorono yage, nigetha mwĩmenye na mwĩtaũkwo mũcokerere Ngai ũrĩa we. Kwaya gukorwo njuĩrĩ ya ũtunyani nĩ hurunjũkĩte mĩgũnda-inĩ ĩrĩa mĩnene. Bwana asifiwe sana. Ndirakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, tũraria ũhoro wa ũmũndũ. Ũmũndũ ũngĩtonya thĩinĩ wa mũthamaki-inĩ ũyũ wa Ashuri rĩ, eyende ta ũmũndũ ũrĩa wĩyendete rĩ, agĩe na ũkoroku ta ũrĩa ũmũndũ ũkorokaga rĩ, ũgĩe na wenji na ũkuri ta ũrĩa ũmũndũ ũgĩaga na wenji na ũkuri rĩ, nĩ hatangĩgwatĩra ng'ũndũ, nĩ hatangĩhurunja njuĩrĩ, nĩ hatangĩenjanĩra, nĩ hatangĩka na maũndũ methoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrataũkwo andũ a Ngai kana nĩ kĩritũhire twambe tũkinyie hau? Tondũ mũnjĩraga nĩ kĩaritũha ngĩthiĩ. Ũrona atĩ ũhoro wa mũthamaki ũyũ wa Ashuri enjane naruo mũtwe o nginya rũcuĩrĩ rwa kũgũrũ. Ũyũ ndarĩ kĩndũ egũtigia mũthamaki wa Ashuri, egũkonyora konyore njuĩrĩ cia magũrũ na endie, egũkonyora konyore ndwara na endie na ithondeke mindira. Amen. Nĩ tondũ wa gũkararia uge wa Ngai. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranyita andũ a Ngai? Nikio ndathoma reference ĩno. Ngai toro tũteithie. Nĩ ũraimagine mũndũ ũrakwenja nginya ndwara cia magũrũ acihurunje? Mũndũ ũcio na rũa rwaku igũkĩendia, rũa rwa mũndũ rũrũ, ngothi ĩno ngothi ĩkarutwo wega, iganda cia higo cikagĩa hinya, gũkũgĩa na iganda ingĩ cia ngothi cia andũ. Skin for sale. Skin ya mũndũ mwererũ nĩ 1,000, mũndũ mũirairũ tondũ rĩrĩ akĩrekereirio. Angĩkorwo njuĩrĩ cia magũrũ ndĩraigua thĩna gũkwenja werĩ, haleluya, ngoro yaku nĩyo ĩna thĩna nayo? Mwathani arogocwo. Mwendaga mũirwo atĩa? Ona ũthamaki ũrĩa wĩkuo kĩambĩrĩria ndamũririe atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, Mwathani arogocwo, mwĩga muohorerwo. Ngĩmwĩra nĩmũĩ nĩ ũthamaki wa kwĩreheria, nĩmũĩ nĩ ũthamaki wa thakame, nĩ atĩa itoigĩte?
ona kana kanitha gaka Kilimani gakahingo ongiaragia na ngeha muno ngimwira kiugo kia Ngai ti kiohe. Paulo erire Timotheo kiugo kia Ngai ti kiohe, tutikuhunjia na guoya ni gwitigira oragani. Riu mokite na riri na nyenji cia maguru na ndamuonia maguru makore mahana ndo Ngai ona no ire manyingi na ire maici ndarutire ko na tondu ndari kamwana gathikire kamwana gatari gakamurugarugo riu tanjira atiri ire maici ndarutire ko andu Ngai tiga ria muri uka ni ndimuonia no ndiroria atiriri ni ura imagine muthamaki akinyirirwo ni gukwenja njuire cia maguru gire tithoni niki kingi gya kwetigia. Bwana asifiwe sana. Ni mukora huka kana mutikora huka tugiriye kiganda kia higo haha famu ya higo horocio kihitha hitho na hujia magikira Ngai itu ni mwihokeku. Turathoma uhoro wa umundu thiini wa Ezekieli. Umundu ungikiingira thiini wa muthamaki wa Ashuri ri ici ndwara itikuma mbeca kwanje turuga gakwa turwara tuturi andu a Ngai githe mutirona ni turwara sexe gaka ngikiendia ngiri gake kangiendie tondu aka ni gaceke twihinda-ini ria guconorwo ni kuma wega-ini wa Ngai na kwaga guthikiriria unene wa Ngai witu na gutukania Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andu aria mangiaria magathithwo makaigirirwo igenyo makahurwo makarorio naku makaga kwaria na roho wa guoya kaingira andu. Tigai roho wa guoya ino ndungirutia gukua kuma rucini kinya hwaini mwitigagira andu aria moragaga mwiri mukaga gwika uria Ngai arenda na mukaga kuga uria Ngai arenda na mukaga kwaririria ruru rwa Kristo ngurwaririria mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Tondu Ngai ni Ngai. Uremi witu utumite nginya twenderio mai maitu mai tukinywa no mbeca na ni maitu our own water thiini wa macaka ithano waganu witu nginya ngo citu tuguraga indo citu tunogete na tukaga handu tungihurukira niguo tukaga kibaga mwathani arogocwo mai maitu tukinywa no bia tari tutu ni kugura ngurire na tugurire tunini to tutima kanyamu umuthe na Salome tutima kindu oi manager witu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tadikiriria uigue Isaia 10 muraini wa 5 na muraini wa 6. Uthome Isaia 10 muraini wa 5 na wa 6. Atiriri Muashuri we ruthanju ruria njamuranaga naruo ndakarite o we thiari uria nguthanaga naguo ngwatitwo ni mathugota. Ugai ameni. Tagithikiriria raini ya 6. Am I speaking to somebody? Ni muraigua uhoro wa gicunji kiria kihokie na gitaririo. Ngamutuma akahure ruriri ruria rumenete Ngai ona hure andu aria matumaga ndukuyane ahetwo watho wa ati atahane na gwatane migwate. Ugai ameni.
Haleluya. Kugwatana migwate nio kiria na githungu ni kusemaje? Kugwatana migwate ri nio mureta. Haleluya. Na githungu ni weretwo atia ati na marangiririe thi ota ndoro njira-ini. Turangiriirio thi ota ndoro njira-ini. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuoĩkaine ta rũrĩrĩ rũrĩa rũhoi Ngai mũno, no nĩ ithuĩ tuoĩkaine ũmũthĩ ũyũ ta rũrĩrĩ rũrĩa rwĩũiru, rũrĩrĩ rũrĩa rũnagani, rũrĩrĩ rũrĩa rũthianagĩra, rũrĩrĩ rũrĩa rũhoete ngoma mũno na rũgacoka ũndũire-inĩ na magongona matarĩ na gĩtũmi. Ngamũtũma akahũre rũrĩrĩ rũrĩa rũmenete Ngai na nĩruo rwendete Ngai. Amen. Nguthomere hangi kana twambe tukinyie hau tondu mathaa no mathiu na nĩ mathira. Ithuĩ tũtikĩrĩ o nawe mũthenya wa rũciũ, no tareke ngũcokerere Isaia 10:5 na raini ya 6 na rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria rĩ nĩtũgathoka mũrĩni ka mũgwanja na ndĩmwĩra mũkahoera Ngai mũno nĩgetha ũgũtogathira. Nĩ ndona ũgwatani mĩgwate ũretwo abduction na twĩrwo nĩ mũndũ wĩ kũrĩa bũrũri wa Spain, my sister Wambui. Amen. Atĩrĩrĩ Mũacuri, we rũthanju rũrĩa njamũranaga naruo ndakarĩte, o we thiarĩ ũrĩa ngũthanaga naguo ngwatĩtwo nĩ mathũgũta. Ngamũtũma akahũre rũrĩrĩ rũrĩa rũmenete Ngai, ona ahũre andũ arĩa matũmaga ndũkũyane. Ahetwo watho wa atĩ atahane na agwatane mĩgwate na amarangĩrĩrie thĩ o ta ndoro-inĩ. Ndigũthoma raini ya 7. Ngai andirikania, Ngai anjĩhokera gũthoma rũciũ nĩtũgathoma hau tondũ nĩ hagatũtwara handũ hangĩ tũkaingaingĩra. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 5 ndakurire references yacio ni nditu, si nilikuwa nimekwambia? Kwani ulikuwa unafikiria ni nditu aje? Ni nditu namna hiyo ama tuiruke watu wangu? Haleluya. Ezekiel 5 ni nditu, ti uguo turamioya na ti uguo turameciria. Ni umuthi korwo nĩ niĩ ndori mũngĩaruta sadaka, no tondũ nama thikũ ici nĩ mũrandekereria. Korwo nĩ niĩ ndori mũngĩaruta sadaka ũmũthĩ. Ũrĩa ũkwenda kũruta sadaka nĩ arute. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ. Na mũndũ ũrĩa ũraigua kiugo gĩkĩ rĩ, ũngĩenda gũkĩrutĩra sadaka, tũrutĩre sadaka. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na rĩkorwo andũ aya maigua na mathĩke, wĩ Ngai ngwaria ũrĩa ũnjathĩte njarie, tondũ nĩ ũhete ihinda rĩngĩ rĩa kwaria. Andũ aya nĩ mathomithĩtie maũndũ maritũ mũno na maingĩ merĩra-inĩ na mangĩ nĩ maikĩirio virus. No wĩ Ngai, tondũ niĩ ndiaikĩirio virus, nĩ ngũhunjia mangĩ maritũ gũkĩra marĩa ndanahunjia, tondũ wa ũũgĩ wa igũrũ na ũmenyo wa igũrũ na ũtaũku wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra kũruta mĩhothi yao ya kawaida, ndahitha mĩhothi ĩyo thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamĩtheria na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wakorwo nĩ ũranyita ũndũ ũnyandĩkĩre inbox-inĩ ũnjĩre nĩ ũrataũkwo, nĩ ũranyita, ũnjĩre nĩ wa maka kana nĩ wa makũka kana nĩ wahingũka maitho, na ũcoke hau kĩanda mwena wa inbox warĩkia kwandĩka maũndũ macio mothe ũnjĩre wagaga kũhotha nĩkĩ. God bless you. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Mulatawa Gai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jadaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Gizire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Muratawa Gai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka.
Theophilus TV.